There was this person, Nĩ kwarĩ na mũndũ ũyũ, he paid a ticket akĩrĩha tigiti to fly somewhere. Na nĩgetha athiĩ na ndege kũndũ. And when it came to going to the plane, Na rĩrĩa ihinda rĩakinyire rĩa gũgĩthiĩ, this person mũndũ ũyũ came carrying ngwacĩ and all this kind of thing, ndũma, akuĩte mũrigo, ngwacĩ, ndũma, maũndũ maya mothe. And the flight was very long. Na ndege nĩ yathiaga kũraihu mũno. Agĩũka, Akaja akĩingĩra ndege ta andũ arĩa angĩ, kwenye ndege kama wengine. Arĩ na tigiti, Alikuwa na tiketi na yake, akĩonio harĩa gũikara, akaonyeshwa na, mahali na agĩikara wega. Akakaa vyema. Agĩũka akĩũrio kana nĩ ekwenda kũnyua maĩ Akaulizwa, "Unataka kunywa maji kana soda ama soda ona kana wine, tondũ nĩguo moragia andũ. Ama pia wine?" Kwa sababu inaulizwa vile. Akiuga we ndarĩ na mbeca Akasema hana fedha, hana hatirĩ pesa. Hatirĩ na thĩna, niĩ ndirenda. "Mimi sina shida, sina pesa na staki." Ũrĩa maikaranĩtie nake Yule ambaye walikuwa wamekaa pamoja agĩtia kĩrĩa etagia akĩnyua. Akaitisha kila alihitaji na akanywa. Maikaikarĩte, breakfast ĩgĩũka. Baada ya muda wakaletewa staftahi, Akĩreherwo menu. Akaletewa menu. Arora irio iria ciĩho akĩona ici nĩ cia mbia nyingĩ mũno. Akasema, "Hii ni pesa Na mingi." tondũ ndirĩ na mbeca, Na kwa sababu mimi sina pesa, gũtirĩ kĩndũ ngwĩtia. Hakuna kitu ambacho nitaitisha. Agĩkĩoya kamũhuko gake, Akachukua mfuko wake, akĩruta ngwacĩ. Arĩa angĩ makĩrĩa nyama cia njino, we arĩaga o tũgwacĩ twake na tũtũma. Akachukua mfuko yake, akatoa ngwashe, akatoa nduma. Wengine wakikula nyama, yeye akaweza kusherekea zile alikuja nazo, Na magĩthiĩ o na mbere, na wakaendelea na safari. Na ndege no ĩrombũka. Na ndege bado ilikuwa inaendelea safari. Ndege nĩ cikaraga nginya mathaa 18 igũrũ. Ndege inaweza kuwa kwa hewa kwa masaa 10. Ũguo mũndũ arĩaga breakfast, Kwa hivyo mtu anakula staftahi pale, ũkarĩa lunch, anakula lunch pale, you eat dinner, na anakula chakula cha ũgetwo jioni. ũtukũ, arĩa marĩaga ũtukũ makaheo irio. Wale nao wanakula chakula ya usiku pia wanakula. Ũgacoka gũkakĩa rĩngĩ, Alafu kunakuwa mchana mũrĩ o tena. kũrĩa igũrũ, Tukiwa tu pale angani. Na mũkaheo breakfast rĩngĩ. Unapewa staftahi tena. Ona angĩ makarĩa lunch, ĩgacoka ĩgakĩgwo, ũgathiĩ kũrĩa Wengine ũgũthiaga. Wanakula chakula cha mchana na ndege inatua. Na gũgĩthiĩ na mbere ũguo, rĩrĩa mathire gũkinya, mũndũ air hostess akĩmũria Safari atĩrĩrĩ, ikaendelea, lakini walipokuwa karibu kufika, wale ambao wanasaidia pale kwa ndege wakamuuliza, no nyende kũmenya, "Ninataka kuelewa, kĩrĩa kĩngĩtũma ũikare o ũkĩrĩaga ndũma na ngwacĩ rĩrĩa andũ arĩa angĩ maraheo irio hiũ, wewe unakula nduma wakati wengine wanakula chakula ambayo na twakũria ndũrenda kũrĩa? Na tukikuuliza hautaki kula." Akiuga ndoima na mbeca cia kũgũra. Akasema hakuwa na pesa ya kununua. Akĩmũria, "Wĩna tigiti?" Akaulizwa, "Ulikuwa na ticket?" Akĩmwĩra ĩyo tigiti nĩwe kũgũrĩte irio cio. Akaambiwa ile ticket ulikuwa nayo ndio ilikuwa inagharamia matumizi yako hapa. Agĩkĩmwĩra athiĩ na wega na mũthenya ũngĩ. Akaambiwa enenda vyema, lakini siku nyingine. Ũkĩingĩra ndege ũkamenya kĩndũ gĩothe kĩraheanwo nĩ kĩa bure. Uingia hapo kwenye ndege ujue chochote ambacho utapewa ni bure. And this is the same thing Na ũndũ ũyũ noguo ũrĩ kuo with our salvation. na ũhonokio witũ. The moment you have faith, I told you, Rĩrĩa wĩna wĩtĩkio and when you believe in God, na wetĩkia Ngai, that day, mũthenya ũcio, everything that is God, kĩrĩa gĩothe kĩrĩ kĩa it Ngai becomes yours. gĩgakorwo gĩ gĩaku. The healing in God Ũhoti ũrĩa ũrĩ Ngai becomes yours. ũgakorwo ũrĩ waku. The elevation and the promotion that is in God, Kwambarario na promotion it is yours. ũgakorwo wĩ The prosperity of God, kũgacĩra kwa Ngai, you are the inheritor nawe ũgatuĩka wa of the kũgaĩra. estate of God. We ũrĩ mũgai But if you stay no ũngĩikara without knowing the word, ũtarĩ na ũmenyo wa you'll kiugo, be like these gods ũrĩikaraga ta ngai ici. That stay like mortals Iria ciaikaraga o ta andũ a kawaida. and they die like Na mortals. magakua o ta andũ a May kawaida. God have mercy on Ngai us. arotũiguĩra tha. May God have mercy on us Ngai arotũiguĩra and tha. speak the word of resurrection today. Na na arie kiugo kĩa ũriũkio ũmũthĩ. The way he spoke to Lazarus. O ta ũrĩa arĩirie Lazaro. I have come to prophesy. Ndoka kũratha. Come out! Ũkĩra na ume. Come out of your graves! Kuma thĩinĩ wa kaburi. Out of the graves of ignorance! Kuma mbĩrĩra-inĩ ya Out of the graves of laziness! mbĩrĩra-inĩ ya ũgũrũ. Out of the graves of unbelief! Mbĩrĩra-inĩ ya kwaga And may this God na Ngai ũyũ lift you up. akwambararie. The Bible says in Psalm 82, and I'm reading from NIV. Thaburi 42. God presides in the great assembly. He renders judgment among the gods. Is there anybody who has a Kikuyu Bible so that we know what we are talking about? Every time you talk, you must know the word of God. If you don't know the word of God, you remain where you are and you remain barren. You will never get to the next level. Nĩ wega kũmenya kiugo kĩa Ngai tondũ ũngĩaga gũkĩmenya ũgũikara o level ĩmwe. Ndũngĩmenya we wĩ ũ. Hauwezi ukajielewa wewe ndio nani. Noguo nĩguo Caitani endaga ũikare wĩrigĩtwo. Na hivyo ndio shetani anataka ukae kama ujielewi. Atĩ ũrĩa kũhũraga hĩ cia kĩmanyoko Eh? kĩa thĩna. Na una, Anybody who has gotten there, nani amepata Biblia ya Kikuyu tusomewe? can you give them a microphone? They read for us. Tusomewe kwa Biblia ya Mpatie, Kikuyu. mpatie asome up to verse 6, verse 7, yes. Thaburi 82 kuma mũhari wa 1. Kĩũngano-inĩ kĩa Mũrungu we Ngai arĩ kũrũgama, nĩ Ngai agwete gũcirithia e gatagatĩ-inĩ gacio. Atĩrĩrĩ, Gatagatĩ-inĩ gakĩ icio nĩ kĩ? Okay. E gatagatĩ-inĩ gacio. Atĩrĩrĩ, nĩ hingo ĩigana atĩa mũgũtũũra mũtuaga macira na wogogani, mũgĩtĩagĩra andũ arĩa aganu, mũgĩtĩagĩra andũ arĩa aganu maũthĩ? Mũtithondekage ũhoro wa ũrĩa ũtarĩ na hinya, ona wa ũrĩa ũtarĩ ithe, wa ũrĩa ũtarĩ ithe. Tangagĩrai ũcio ũtarĩ na hinya, o ũcio mũkĩa, mũteithũragei moko-inĩ ma arĩa aganu. 5, 4, 5. 5. Aya-rĩ, matirĩ na ũmenyo, ona gũkũũrana matingĩkũũranĩra. Macangacangaga nduma-inĩ. Itina ciothe cia thĩ nĩ cienyenyete. 6. Niĩ o niĩ ndoigire ũũ, inyuĩ mwĩ ngai. Atĩ inyuĩ mwĩkĩ? Arafu? Inyuothe mũrĩ ariũ a ũrĩa wĩ igũrũ mũno, no rĩrĩ, gũkua mũgakua o ta ũrĩa andũ makuaga, kũgũa nĩ mũkagũa ta anene arĩa angĩ. Amen. Amen. Let me read in English. It sounds better. Wacha nisome kwa Kiingereza, inaeleweka I'll read vyema. verse 1 and then I'll jump to verse 5 and 6. Nitasoma mstari wa kwanza na alafu nitaenda mstari wa 5 na wa 6. God presides in the great assembly. He renders judgment among the gods. 5, he says, the gods know nothing. They understand nothing. They walk about in darkness. All the foundations of the earth are shaken. I said, you are gods. You are sons of the Most High, Most High. But you will die like mere mortals. You will fall like every other ruler. Atĩ Mwĩ Ngai na mũtũire mũtoĩ mwĩ kĩ. Nyinyi ni Mungu lakini umeishi bila kujua. Na andũ a Ngai moraga nĩ kwaga kĩ? Na watu wa Mungu wanapotea kwa sababu gani? No menyo. Kukosa ufahamu. Ũmenyo. Kuelewa, kukosa ufahamu. Ũkoragwo thĩinĩ wa kiugo. Ufahamu unapatikana katika neno la Mungu. Ndagĩka 5 kũrĩ andũ angĩ matokũĩ inyuĩ mwĩ Ngai. Kwa dakika 5 zilizopita kuna watu hawakujua ya kwamba nyinyi ni Mungu. No rĩu kiugo nĩ gĩa kwarĩria rĩa kwĩra wĩ kĩ. Lakini neno limekuongelesha likakwambia vipi? Atĩ Jesu akĩaria ona ũngĩthiĩ John I think 8:32 oigaga oigaga o niĩ. Yesu akanena na akasema, mimi nĩ niĩ ndamwĩtire kĩ? Ni mimi niliwaita. Ngai. Niliwaita Mungu. Ciana cia ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Wana wa yule aliye juu Na sana. nĩkĩo ndĩmwĩrire Ngai aciaraga kĩ? Na ndiposa nikamwambia kwamba Mungu anazaa Mungu. Na no gũgĩkorwo Ngai ũkoragwo wĩ mũtongu aciare athĩni. Na inaweza kuwa ya kwamba Mungu ambaye ni tajiri anazaa Mungu ambaye ni maskini. Hena hitilafu nĩguo. Hapo kuna There is an error kuna shida. that has occurred Kuna shida ama kuna makosa ambayo imefanyika in the body of Christ. katika mwili wa Kristo. We have gods Nĩ tũrĩ na ngai who have no knowledge, iria itarĩ na ũmenyo, and because of that, na nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio you live in darkness. igatũũra You, thĩinĩ wa you nduma. die like mortals. Ũgakua o ta andũ You arĩa- are sick like mortals. ũkarwara ta andũ arĩa- And you fall like mortals. ũkagwa ta andũ arĩa angĩ. And you keep praying, Na ũgathiĩ na mbere na kũhoya, saying that you are the sons of God. na ũkauga atĩ we atĩ tũrĩ ariũ a Ngai. Ũcio nĩ mũtino. Uga nĩ mũtino. Nĩ mũtino. Hilo ni Eh? janga. Na bishop aroiga nĩ ũgwati mũnene. Na askofu anasema hilo ni janga kuu. Because if you don't know, Kwa sababu usipofahamu you'll be like the person. Utakaa kama mja. As I conclude. Ninapomalizia. Angĩkorwo nĩ ũĩ roho wa Ngai nĩ araria nawe. Kama unajua kwamba roho wa Mungu ananena nawe, Na ũtũrĩte mbĩrĩra-inĩ tio ta ya mũtumia ũcio wa ndege. Na umeishi kwenye kaburi kama yule mama alikuwa kwa ndege na ndoma. Kaburi cia thĩna. Kaburi ya tabu. Cia mĩrimũ. Magonjwa. Na mĩtangĩko. Na masumbuko. Ũka haha tũhoe. Kuja hapa tuombe. Njoo, njoo tuombe. Ũikaraga mwetereire mũndũ ũmwe okĩre, thĩna waku ti wa ũrĩa ũngĩ. Kaburi gaku ti ka ũyũ. Wewe ndio unajua. Maybe gaku nĩ ka mwana. Yawezekana ni mtoto ũrĩte. Ambaye amepotea. Nĩ kĩhiko gĩaku, nĩ wĩra waku, nĩ biacara yaku. Ni ndoa yako, kazi. Ũcio ũngĩ ndarĩ na thĩna. Ũrĩa ũtarĩ na thĩna mũreke aikare thĩ. Ambaye hana tabu acha aketi. Nĩ inyuĩ njetereire. Ninawangoja. Ninawasubiri hapa. Arĩa arwaru. Walio wagonjwa. Mũtiũke kĩgongona nĩkĩo kĩhonanagia. Njooni katika madhabahu kuna uponyaji. Pastor Dorcas does not heal anybody. Mchungaji Dorcas haponyi yoyote. My work is to release the word of God. Kazi yangu ni kuachilia neno la Mungu. And there is a God who is going to heal you. Na kuna Mungu atakayewaponya. There is a God who is going to promote you. Kuna Mungu ambaye atawainua. There is a God who is going to deliver you. Kuna Mungu ambaye atawakomboa. And there is a God who is going to restore you. Na kuna Mungu ambaye ataleta urejesho. Because we know this is a good God. Kwa sababu tunafahamu huyu Mungu kama mwema. Turoiga mbĩrĩra ya mũndũ ũrĩa ũngĩ tiyo yaku. Ninasema ya kwamba kaburi la mwenzio sio lako. Ũguo gatigaga kũrora ũrĩa ũngĩ. Na kwa hivyo usiketi tu ati unaangalia mwenzio. Na nĩ njũĩ andũ aingĩ.